Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ rũcinĩ rwaku nĩ rwega na nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra Kameme TV rũcinĩ rwega, na ihinda rĩa gũthiĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ nĩ hĩndĩ rĩakinya, na kahinda-inĩ gaka tũkwambĩrĩria na itũũra rĩa Tumaini kũrĩa mwena wa Nyandarua, kũrĩa tũkũnyitanĩra na Waithĩra wa Kĩhara ũrĩa ũratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ aikari a Tumaini gũkaya nĩ ũndũ wa barabara yaitirwo mahiga mĩaka ĩrĩ mĩthiru no ndĩrĩ yathondekwo. Waithĩra, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mweke nĩ waku. Ndĩramenyithio Waithĩra, aya tũthi Mũrang'a. Angĩkorwo Wambũi Mwangi wa Wokabi nĩ ũranyamũkĩra, rĩu mwaro nĩwe wĩnaguo. Nĩ ngatho Njogu wa Njoroge. Na gũkũ kaunti ya Murang'a gũkĩire na gwathererũka na tũtiĩyanangĩte na gũtirĩ na icanjama ta iria tũrarĩ nacio mũthenya wa ira. Njogu wa Njoroge, ũmũthĩ nĩ tũrauga no thũmbĩ na rũhuho, tũgakĩhoka thũmbĩ itũ na rũhuho ũmũthĩ ndĩgũtũngio nyoni njũru, nĩ tondũ nderetio ta ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthenya wa ira noyo. Ningĩ ndokire gwĩtĩrwo nĩ MCAs o hamwe na atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ taũni ya Murang'a, na mararia makiuga ũũ, nĩ mararũgama na nĩ mararegana na mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio mũthenya wa ira, nĩ tondũ ikundi igĩrĩ iria irang'ethanagĩra mũthenya wa ira, kĩmwe kĩranyitaga mbaru mĩario ya mũmbunge wa Kandararis Muthoni wa Wahome, nakĩo kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũmenereria kĩramenagĩrĩria mĩario ya Alice, makiuga atĩ president ndekũrumĩrwo gwake mũciĩ. No gĩkundi kĩu nĩ kĩrakorirwo gĩkĩaria na kinyi na kuga atĩ ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe William Ruto, ndabatiĩ gũkorwo agĩkinya gũkũ Murang'a atarĩ na rũtha rwa president. Na rĩu gĩkundi kĩa ũmũthĩ marauga nĩ mararegana na mĩario ĩyo yothe, o marenda gũkorwo na wĩyathi wa mĩario na oho gũkorwo na wĩyathi wa gũcera harĩa mũndũ angĩigua nĩ akũhota gũcera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũnyitanĩre nao, na ndĩrambĩrĩria na MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, etagwo Habire. Karibu Habire, na ũgeithie eroreri a Kameme TV na ũgĩtwĩre watwĩta ha mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ? Wa mbere, Wambui, nĩ kũgeithia athikĩrĩria na eroreri a Kameme TV, na njuge ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, ira nĩ ndĩramũkĩrire thimũ nyingĩ mũno, na ona social media ũngĩrora andũ nĩ mara reactire differently kũringana na maũndũ marĩa mararirio mũthenya wa ira. Njogu wa Njoroge, ithuĩ nĩ twaumĩrire kĩroko tene mũno, na nĩ ngenaga tondũ wĩ ũmwe warĩ mũstari wa mbere maũndũ maya twekaga nĩgetha thirikari ĩno tũtuĩke a kwĩgwatĩra. Na ithuĩ twacagũrire president ũmwe wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta na deputy wake ũrĩa nĩ second in command, ũrĩa wĩtagwo William Samoei Ruto. Na mũthenya wa ira rĩrĩa andũ mareyumĩria makauga atĩ ithuĩ twoka nĩgetha tũ defend president, president nĩwe commander in chief wa jeshi ciothe cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ, cia maĩ, ciothe nĩ ciake. Rĩu we wĩ mũndũ kĩũmbe ũkiumĩra kwambĩrĩria kũhĩngĩca andũ atĩ ithuĩ tũtũmĩtwo tũ protect mũthamaki wa bũrũri, na nĩwe wĩna thigari ciothe Kenya, maũndũ macio mothe nĩ tũramakũmithia. Tũcoke tuge ũũ, ithuĩ thĩinĩ wa andũ arĩa twathurire, gũtirĩ handũ twathurire Raila Odinga. Na onokorwo president nĩ aretha wagĩrĩru, ithuĩ tũtambũraga mũndũ ũgwĩtwo president wa Kenya nĩ Uhuru wa Kenyatta, no ũyũ ũngĩ wa kerĩ nĩ deputy president wake na nĩwe mũnini wake. Rĩu gũtuĩkĩte atĩ hena andũ maratũmwo nĩ Raila moke mathũkie thayũ wa, na nĩ tũĩ tondũ amwe ao nĩo manominĩtĩtwo itĩ kanjũra tene nĩ athuri akũrũ marĩ kanjũra tene marehetwo gũkũ Murang'a nĩ ODM. Nĩ tũmoĩ na marĩtwa, na nĩ tũĩ maratũmĩtwo nĩ Raila Odinga nĩgetha mathũkie thayũ wa gũkũ. Thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ tũĩ umaga o harĩa Raila aregaga gĩthurano na akarega gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ahotwo, na macio nĩmo tũrenda kũregana namo. Tuge ithuĩ twĩ ta aikari a Murang'a na ngĩtongoria mbeũ njĩthĩ, tũige thayũ, na ona Raila ũcio aigua nĩ agũka oke, no gũtikagĩe na mũndũ ũkuga atĩ deputy president wa Kenya ndagũka Murang'a. Hau nĩho tũkũrũgamana na tũraria na mũrũgamo ũmwe, tondũ president nĩ oĩ atĩ katiba ya Kenya nĩ tũmũhete gĩtĩo na nĩ tũmwendete mũno, na tũra support Uhuru tũrĩ othe, na ithuĩ tũra support Uhuru na deputy wake, tondũ ithuĩ katiba yugaga kĩndũ gĩtagwo presidency, na ndũngĩhota gũ separate president na deputy wake, tondũ presidency nĩyo ĩkoragwo ĩ symbol of unity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩno ĩngĩ ya handshake nĩ njega, no yũkĩte nĩ ũndũ wa gwetha thayũ, no gũtirĩ handũ ĩ katiba-inĩ. Koguo andũ matikambĩrĩrie kũhũthĩra njĩra ĩyo ya handshake kũhũrithania andũ aitũ na kwenda gũ create ta kwĩna environment ya mbara Murang'a. Maũndũ macio mothe nĩ tũraregana namo, Wambui, na ithuĩ twauga deputy president wa Kenya e karibu anytime, ona angĩigua kũrĩa aranji gũkũ no class ũmũthĩ, e karibu mũno na twĩ thutha wao mena president wa Kenya. Nĩ ngatho, nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Rũgamĩra haha ikinya rĩmwe nawe ũtwĩre na ndĩrona mwĩkĩrĩte tũkuo tũngĩ, no ta twĩre ũhoro wa ira. A marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi wa Kĩbeti, na nĩ niĩ coordinator wa CRP Mathioya kana Murang'a North. Na Wambui, maũndũ marĩa maronekire Murang'a ira nĩ maũndũ matarĩ mega ona hanini. Onawe nĩ ndĩronire ũrarekirie kamero ũramba kwĩgutha. Wa mbere tũrenda gũkũmithia andũ acio maraumĩra na maũndũ bani magũka kuga anga watũmwo ũrũĩrĩre ng'ania. O toguo Mheshimiwa Habili auga, Uhuru nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ, na maũndũ mau mothe marekĩkaga kũrarĩ ona thirikari. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ acio marathiĩ na hau kwĩjiunga, makaheo ciringi 2 na hau, magoka kũrũgarũga Murang'a, makenda kuonania Murang'a atĩ nĩ it's a hotbed of nonsensical politics. Ithuĩ nĩ tumĩte hau, na ngwĩciria andũ arĩa moĩkaine na maũndũ mau marageragia kũgeria gwĩka nĩ moĩkaine, tũtirarĩ hau. Na ona Njogu wa Njoroge harĩa arĩ nĩoĩ, nĩ aronire gũtirarĩ na haro nene, tondũ ona gũtuĩkaga maandamano mothe matarĩ tear gas ti successful. Koguo rĩu rĩrarĩ ithako, andũ mahetwo tũciringi twĩrĩ tũtatũ. Otherwise korwo nĩ haro ĩrarĩ kuo, ona Golden Palm ĩyo gũtingĩrarĩ icicio, kũngĩrarĩ kũhinge ona gwakane. Nĩ tũrenda kwĩra andũ acio maroka kũrehe kandi icio cia kuga anga maragitĩra Uhuru, anga maragitĩra ũ, matige kũhe kĩama kĩa Jubilee gĩtongoretio nĩ Uhuru na Ruto mũkana. Deputy President is legally mandated to be the deputy of this republic. Na tũrenda kuga ũũ, kũrĩ andũ matarĩ maratuona wega tũkiumĩra harĩa tũkumĩrĩra ũguo, tiga ũguo maroka makiugaga anga Uhuru ndakwaria, anga Ruto ndakwaria. Tũmere tũkurubu tũu twĩrĩ tũrarĩ na kũu Murang'a ĩtige gũikio kara, na harĩa tũgũkĩrĩra ona Uhuru nĩ akũmenya kũrĩ andũ magĩũkĩra. Thank you mũno. Nĩ ngatho, na ndĩraigua mũratũmithia o ũrĩa kũrathire na mbere ira. Kuhĩrĩria hau njĩre atĩrĩ, ĩ mĩario nayo ya Alice Muthoni wa Wahome rĩ, mũrona atĩa? Nĩ ĩrabatiĩ kana ndĩrabatiĩ? Thank you mũno, Wambui. Ha marĩtwa ĩtagwo Karikũ wa Macharia, na first and foremost nĩ no nyende kũhoya eroreri othe a Kameme na njuge mũhera mũno nĩ what happened yesterday. Ũrarĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona Murang'a nĩkuo kwĩ mafans aingĩ mũno a Kameme, na nĩ kũragĩire na andũ marekire mĩtugo mĩũru mbere ya live link ya Kameme. That one we are very sorry, that's not Murang'a people. Na Murang'a nĩ tũ respectete andũ a media na nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno. Ũguo eroreri a Kameme, poleni sana for what happened yesterday. Acio marekĩte ũguo nĩ mĩkora, na ti andũ tũngĩkorwo tũkĩ discuss haha. Kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno kĩa Alice Wahome. Uhuru Kenyatta rĩrĩa okire mathiko ma Mr. Rubia, nĩ augire, after Alice Wahome amake her remarks, nĩ augire very well Uhuru ũrĩa marahoya wa kũrangĩrwo, Uhuru ameusimamia kikamilifu. President Uhuru amesimamia huo uhuru kikamilifu, so I don't think there's any contest. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, dissenting voices ciaumĩra Murang'a rĩ, kana mũndũ auma na different opinion na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, there are other political brokers mara take advantage of a succession and local politics, siasa itarĩ na njĩra, tondũ mũndũ nĩarenda gaturwa na haha rĩ, kana nĩarenda kuoneka tarĩ we ũrũagĩrĩra president mũno rĩ. Nĩkĩo ũrona kwĩna ngucanio ĩno. Mũikari wa Murang'a aheire Uhuru kura over 95%. Gũkũ Murang'a tũtirĩ divided, na it is very unfortunate andũ kũnyitana tũkurubu makaumĩra na haha makauga tũrarũĩrĩra president, angĩ makauga tũrarũĩrĩra deputy president. Presidency as an institution nĩ symbol of national unity, na Murang'a tũtirĩ divided, na Murang'a tiyo ĩkũhũthĩka ta kĩharo gĩa kũgayania president na deputy wake. Mũndũ nĩ oke na thĩna wake, era Wanjikũ amwĩkĩire atĩa mĩaka ĩyo 3 ahetwo wĩra, na auge kana nĩ arĩkĩtie kana ndarĩkĩtie, na oke na scorecard yake, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura. Mũndũ ndagoke na haha ambararĩtie nda auge atĩ ndatũmwo ndwĩrĩre ũyũ, ndatũmwo hũre ũyũ, atĩ jeshi ya Murang'a ĩgũtũra ĩteng'eragia andũ magĩka mĩcemanio gũkũ Murang'a. Never again there will be politics of division. Na niĩ hakwa Wambui no njuge ũũ, tũrama wish well acio mareka campaign, no tuga ũũ, and we are very clear, na ngũcokera ũrĩa my youth leader uga, tondũ he is the youth leader of Murang'a County, na nĩ aronire ciĩko cia youth arĩa arũgamagĩrĩra gũkũ Murang'a, na aigua nĩ very sorry and he had to make those remarks today. Ngũcokera njuge ũũ, gũtirĩ mũyuthi ũkũhũthĩka atĩ kuga arerwo ahũre Ruto kana ahũre president. We are behind the presidency, na tũtikahane ta tũrenda kũ unseat a sitting president. Uhuru aikarĩire gĩtĩ sawa sawa, he is a president, na deputy wake nĩ William Ruto. Just the other day tũronire Uhuru akiuga nĩ amba kũ relieve all his presidential duties, atigĩra Ruto athiĩ ICC eta Kenyan, tondũ Kenyan was not under trial. President warĩ under trial agĩtigĩra Ruto gĩtĩ, Ruto akĩmũnyitĩrĩra wega, Uhuru came back, Ruto handed over. Tũtige siasa nasty, tukorwo tukĩheana space. Na number two, number three, wa no nyende kuga very clearly, Uhuru is the head of state. Kenya nĩ kũrĩ county governments, nĩ kũrĩ structure of leadership. Ndiũĩ kana wanyita. Ona Uhuru akĩenda gwĩkĩrwo maũndũ gũkũ Mũrang'a rĩ, kũrĩ leaders arĩa ahũthagĩra meke maũndũ marĩa arenda. Ndiũĩ kana wanyita. Tũtikwenda mũndũ ũmwe na kuoiga atĩ I'm here to fight for Uhuru. Uhuru atake ũrenda kũnjĩra Uhuru nĩ aremetwo nĩ kwĩrũĩrĩra? Uhuru is so strong. Nĩ gũkira akirĩte na kũhe watho gĩtĩo. Ndiũĩ kana wanyita. Andũ aya marenda kũima watho wa Kenya gĩtĩo na katiba ĩrĩa twahĩtũkirie, we are telling them their days are numbered, and we are very serious on this. So to cut the long story short, we are behind Uhuru Kenyatta and William Ruto, na tũtikũhũthĩka as a county where we are going to cause division in Jubilee government. Nĩ ngatho, Kariũki. Na hihi Njogu itanatiriha, no nyende hambire ũrũgame haha ũnjĩre na ciugo igĩrĩ. Ndĩraiguire ira acio twacemania maratwĩrire gũtirĩ mũcemanio ũgwĩkĩka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, be it mathiko, ũhiki, ona kana press conference ta ĩno tũreka mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ĩrahana ta ĩgũtũmithia Uhuru wa Kenyatta ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Wambui, ndĩrenda na gũputa cross ũndũ ũmwe, atĩ ithuĩ twĩ ta aikari a Murang'a, na ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Murang'a County, ũrĩa ũrũgamagĩrĩra othe thĩinĩ wa mbunge, tũtigũthikĩrĩria andũ arĩa ahĩtũke nĩ mahinda. Mũndũ ũrĩa ũrarutaga mĩkana ĩyo nĩ mũndũ warĩ mbunge mĩaka 20 mĩthiru, rĩrĩa ndarĩ kahĩĩ kanini, ona ndiũĩ kwaria. Rĩu matuĩkĩte andũ acio mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩo maroka makauga atĩ press statement ta rĩu tũkĩrĩ haha, na nĩ tũramerĩte mũgoka rũciũ no class, nĩgetha mone rangi ũrĩa wa ma. Ti ũguo marathaka tũ drama. Ithuĩ tũtirĩ itherũ na tuuga ũũ, press statements nĩ tũgwĩka, na maũndũ macio marenda gwĩkĩra atĩ hena andũ marahũra Uhuru Mũrang'a, ndĩrenda kuga ndĩ mbere ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, nginya Alice Wahome, ũrahũra Uhuru wa Kenyatta Mũrang'a. O mũndũ nĩ arĩ opinion ciake. Uhuru rĩrĩa arĩ mathiko nĩ araugire nĩ ahengerete andũ othe right ya kwĩji express, right ya kũria ciũria. Koguo ndĩrenda kuga ũũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe umĩte Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo Mũrang'a, na gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gwĩkĩrĩra andũ mĩkana atĩ press statement ĩno ũgĩka tũgakuma gĩtĩo, tũgoka kũrũa mbere yaku. Ndamera magerie, tondũ ithuĩ nĩ tũgwĩka ĩngĩ. Ona twabatara ĩngĩ no tũgagwĩta rũciũ, na ona ũmũthĩ nĩ tũkũmerĩte moke. Gũkũ nĩ Mũrang'a na haha nĩ mũjini ya cross, koguo gũkũ nĩkuo tũikaraga, koguo nĩ tũkũmakaribicĩte, no tondũ nĩ makĩregire gũka rĩ, nĩ sawa, no tũtirĩ na mbara. No ndĩrenda gũkwĩra ũndũ wa mbũi, metĩkĩre tũiguithanie ũndũ ũmwe. Mũrang'a gũtirĩ mũndũ ũrahũra Uhuru, no gũtirĩ mũndũ ũgũtica arĩa angĩ atĩ ang'ania matigwĩka press statement. Tũu nĩ tũmaũndũ twa gũtũma mbeca ciume, na nĩ tũĩ iraumire mĩena yerĩ. Nĩ maraheirwo nĩ ODM na nĩ maraheirwo nĩ akamanda. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa kũrathiaga ira, koguo maũndũ macio mothe nĩ tũĩ. Yes. Nĩ ngatho, Hambire. Na Njogu wa Njoroge, gũkũ Mũrang'a ngwĩraga ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo mjini. Hambire nowe ũngĩtwĩra, tondũ ndaigua akiuga haha kĩanda nĩ mjini, na ndĩrehoka atĩ ndũgamano ĩno ĩrĩ kuo rĩu. Nĩwona mbeũ njĩthĩ nĩ mahana ta matũka nĩ ikundi ithatũ rĩu. Kũrĩ arĩa marakĩrũgama na Alice Muthoni wa Home, kũrĩ arĩa marauga o mararũĩrĩra president na maragĩũka na njĩra ĩrĩa marokire nayo, na aya nĩwona njĩra ĩrĩa moka nayo, na ndarora ndĩrona mehumbĩte ũndũ ũmwe, makauga o maranyita mbaru o mũndũ wothe, nĩ usawa kwa wote, nĩguo ndĩraigua makĩnjĩra ũguo. Ithuĩ witũ no ndurumeni na gũkoragwo tũkĩrora marĩa maracũngĩrĩra na gũkoragwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa magũkorwo makĩario na makĩhanĩka kuma mũkawa-inĩ wa Nocras. Gũkũ nĩ mwena wa Mũkũyũ, mwena wa Mũrang'a, handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno, Wambui Mwangi wa Wokabi. Mũrang'a moigaga no wĩra tu, no kĩhinda gĩkĩ gĩũkĩte Mũrang'a no siasa tu, ũrĩa tũrĩkĩtie kuona maũndũ, tondũ iyo oke maũndũ mothe no siasa tu Mũrang'a thikũ ici, nĩguo kũroneka maũndũ marenda gũikara. Bas, tũkũrora ũrĩa maũndũ megũikara kũu kaunti ya Murang'a. Kuma Murang'a tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthĩrĩrĩke nginya kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, harĩa Duncan Wanga nake aratwĩra Uasin Gishu kaunti ĩikarĩte atĩa. Nĩ siasa tu ĩ kana no wĩra tu Uasin Gishu? Duncan. Nĩ wega mũno, Njogu, na nĩ wega mũno gũkuona. Mwaka ũyũ wa 2020 nĩ mwaka mwega mũno gũkũ Uasin Gishu. Siasa itingĩkĩaga hanini, tondũ hau thutha tuonire Sudi kana MP wa Kapseret akiuga ũhoro wa BBI, akiuga ũhoro wa kuga atĩ nĩ makũnyitana na BBI na nĩ makũnyitanĩra na mũnene wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ BBI. Na arakĩnyita mbaru ũrĩa nĩwe Alice, ũrĩa arakiuga ũhoro wa ũteti wĩgiĩ mũnene wa bũrũri. Ũguo ũhoro wa ũteti ndũngĩaga kaunti ĩno ya Uasin Gishu. No ti macio tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũthii kana athii a kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu gũthiĩ mĩena na mĩena. Na thutha wakwa nĩ ũrona ngari nyingĩ mũno mũno iria irathiĩ kũndũ na kũndũ. Na mũthenya wa ira ndũngĩrahotire kũgera mwena ũyũ wa gũthiĩ kana bara ĩno ya gũthiĩ Nairobi na gũthiĩ mĩena ĩtigaine, tondũ wa arutwo arĩa maracoka cukuru. Nĩ andũ aingĩ mũno mararĩ na ngari irarĩ nini cia kuma gũkũ cia gũthiĩ mĩena na mĩena, na andũ mararokaga kuma thinacara kana nginya kuma thaa 10 na gũkinya nginya thaa 6 matirakoretwo monete ngari, tondũ irakorwo cihũrĩte, cibukĩtwo kana cioetwo ta thikũ 2 thiru kana mũthenya mũgima mũthiru. Ũguo ũraheo rithiti ĩrĩa ũrerwo ũikare ta hakuhĩ mathaa 2, mathaa 3 kana mũthenya mũgima, woka ũcereirwo mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtirona ta kwĩna jamu ĩyo nene, andũ ti aingĩ mũno ta mũthenya wa ira naiyo, tondũ ngari nĩ ironeka kana andũ nĩ mahotete kũnyiha hanini, nĩ macokete mawĩra-inĩ, na andũ nĩ mahotete kana ngari ici cia andũ anini, private, nĩ mahotete, nĩ marahota gũkua andũ amwe na gũtuĩka nĩ goro mũno. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire borithi nĩ maraceraga kwĩ station icio kana harĩa ngari kana stage icio cia ngari, na marahota kũnyita andũ maigana ũna arĩa maranyitirwo makĩhaicia fare kana arĩa maronire kamweke kau ta karĩa mangĩhota gũtonga na ihenya. Na andũ aingĩ nĩ marahotire kũnyitwo, na mũnene wa borithi nĩwe Ipara, Johnston Ipara, araugire mũndũ wothe ũrĩa ũkũnyitwo ahaicĩtie fare nĩ akũhota kũnyitwo na nĩ agũthitangwo o ta mũndũ o ũrĩa wothe. Arauga ũcio ti ũndũ wabataire ũbataire kuoywo nĩ andũ aya mena ngari kana ene ngari arĩa marahota gũtwara andũ mĩena ĩtigaine. Na tũronire andũ magĩcokerio fare tondũ stage nyingĩ iria tũrathire na Ipara, nĩwe komanda wa borithi kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tũronire andũ magĩcokerio fare, maracokerio mbeca ciao arĩa mararĩhĩte mbeca iria nyingĩ iria itabataire kũrĩhwo mũthenya wa ira. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩciria fare cigũkorwo ciĩ iria ibataire kũrĩhwo ta kuma gũkũ nginya Nairobi nĩ ta 1800, kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu nginya kaunti ĩyo ya Nairobi nĩ ta 800 ũguo arĩa marauma gũkũ, na gũcoka tũtiramenya nĩ cigana, no gũthiĩ nĩ ciringi 800. Na andũ aingĩ nĩ marakeneire ndeto ĩyo, marakiuga nĩ marakĩhotetwo kũnyarirwo mũno nĩ ene ngari kana arĩa makoretwo magĩkua kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Na maũndũ mangĩ mararĩ hau ira nĩ maũndũ ma kũgegania mũno mũno. Mũndũ ũmwe arahotire gũcokia nguo cia borithi, aretuĩte nĩ mbirarũ na nĩ borithi, na arakĩhota gũcokia nguo icio arĩ o wiki. No bahati ndarĩ mwena wake, tondũ nĩ arakĩonirwo nĩ andũ a mwena ũcio a Yamũmbi arĩa marigicĩirie Yamũmbi police station, na marahota kũmuona agĩcokia nguo icio. Na tondũ nĩ aronekanire agĩcokia, nĩ aracikirie nja ya borithi na arahota kũra. Na akĩũra, andũ nĩ marahotire kũmũrũmĩrĩra na maragĩetha kũrĩa aragĩikara, maramũkora nyũmba-inĩ ena andũ aingĩ aingĩ mũno, na nĩ ta gĩkundi kĩa arĩa marathumbũra andũ, makĩiya indo cia andũ na makĩhũra andũ. Na nĩ marahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa maraugire nĩwe wĩtagwo Kokwas. Kokwas nĩwe arĩ mũndũ kana MCA wa mĩena ĩyo ya Kokwas, tondũ etĩte nginya mĩena ĩyo Kokwas. No andũ aya mararĩ mwena wa Yamũmbi kũrĩa makoretwo makĩhitha, magathiĩ makaruta wĩra wa kũhũra andũ na gũtunya andũ na kũiya, magathiĩ makehitha na kũu. Na aikari a mwena ũcio nĩ maranogetio nĩ ndeto ĩyo mũno, na marakĩhota kuona mũndũ ũmwe agĩcokia nguo cia borithi, na maragĩthiĩ maramwetha na marakĩmũhe ihũra, ihũra ta rĩa ngobu rĩa tweragwo tene. Na nginya thaa ici mũndũ ũcio e thibitarĩ. Na kũratuĩka kũrĩ andũ kana makundi maranyitanĩra na borithi kũhota kũnyamaria andũ a mwena ũcio wa Yamũmbi, na marakiuga borithi mahote kũingĩrĩra kana thirikari ĩingĩrĩre, ĩhote kuona thayũ nĩ wacoka. Mĩena ya Mũmbi kana andũ nĩ mahota gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matagũthumbũrwo nĩ mĩitũ kana nĩ andũ arĩa marenda kũmaiyĩra. Na mũndũ ũcio kũratuĩka ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩu nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtunya andũ mĩgũnda, agĩthũkia nyũmba ciene na kũmaingata na kwĩra andũ matikanarie rĩrĩa maingatwo kuma nyũmba-inĩ ciao. Na mũthenya wa ira Johnson Ipara nĩ arahotire kũmũnyita na aragĩtwarwo borithi, arakinyio igoti-inĩ na arakĩrwo atĩ igoti rĩrahe borithi thikũ 2 mahote kuona kana nĩ makũhota kuona ũira mũiganu wa kũhota kũmũhingũrĩra thitanga. No rĩu thikũ 2 nĩcio ũmũthĩ na rũciũ nĩ tũkuona kana nĩ egũcoka borithi, tuone ũrĩa borithi kana igoti rĩgũkorwo rĩkiuga ũhoro ũcio. Na nĩ ũndũ ũkoretwo wa kĩeha mũno tondũ andũ aingĩ mahotete kũra kuma mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Nĩ mũndũ kũratuĩka ti mũndũ mũhũthũ na nĩ mũndũ ũkoretwo ena andũ arĩa matangĩreka ahutio. Na oho mũthenya wa ira nĩ marahotire kũnyita indo cia makĩria wa 100,000, indo citigaine iria ciaiyirwo mũthenya wa Dithemba, tondũ mũthenya wa Dithemba rĩrĩa andũ magĩthiĩte thigũkũ, andũ amwe nĩ magĩtigagwo thutha magĩthiĩ kũrora nyũmba cia andũ arĩa mathiĩte, na ngasi nyingĩ mũno irakĩnyitwo, na mĩtũngi ya ngasi ĩrakĩnyitwo, na oho njohi cia ibango nyingĩ mũno iria ciumĩte mwena wa Ũganda irahota kũnyitwo, na andũ aingĩ marakĩrwo meyumĩrie mone indo iria cikoretwo, mone kana indo ciao nĩ ikoretwo irĩ hau, ikoretwo ikĩiywo, kana mathiĩ mone kana indo iria ikoretwo ikĩiywo ciao ciĩ mĩena ĩyo. Na njohi ya ibango marakĩrwo arĩa marakĩrehe mahota gũikio ngono na nĩ makũhota kũnyitana na thirikari, makuonio nganga mbute nĩ thirikari. Nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na maũndũ maingĩ ma ungumania, na borithi irauga nĩ kũhota kũnyitana na andũ acio na kũmahingũrĩra thitanga. Na tũgũthiĩ na mbere kuona ũhoro wa arĩa maragĩcoka cukuru na mabuku, aciari nĩ marathiĩ na mbere kũgũra mabuku. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ya stage na o kũu kwendagio mabuku na mathukuru, tũkĩona ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrehera ndeto ici na nyingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ngĩmũcokia studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Duncan Wanga, ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu. Wanga nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũndũ akĩmenya atĩ Gĩkũyũ ti rũthiomi rwaku, no nĩ ũhotaga gũtũrehera riboti ĩyo na watwĩra state of the Uasin Gishu County ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na ndeto ĩngĩ ĩratũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jeremani, nĩ tũgwetereire mũndũ ũgwĩtwo Miguna Miguna akorwo agĩkinya thaa 3 cia ũtukũ, no kũronekana ahota kwaga gũkorwo agĩkinya thutha wa airline ya Lufthansa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jeremani kũgiria aingĩre ndege, makiuga nĩ mamũkĩra nyamũ ĩtagwo red alert kuma kũrĩ thirikari ya Kenya ũhoro-inĩ wĩgiĩ Miguna gũka JKIA airport kana airport o yothe thĩinĩ wa Africa. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩratũkinyĩra na nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia makĩria ũrĩa ĩrathiĩ. No kahinda-inĩ gaka reke twambe tũikĩrie, tũcoke tũthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ, no no tũrĩthiĩ kaunti ya Nakuru, macio mothe no maitũ. Umako Niki? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre. Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũũ. Nĩ maũndũ